atiriri kwa jahano egenagie ati tiga nyumba yakirwo na mwathani ameaki marutaga wira tuhu anyita riwe hau riri ukuona building tere yaku wone ati building iyo ri weherie contractors ya mekite ati wone tari ngai wakire no God is not talking about that yeah God is talking about relationship. Yes. Your relationship with your wife, with your God and your children. Yes. Yeah. Nikiara gatiga nyumba yakirwo ni mwathani. Ana mami akaga. Marutaga wira wa tuhu. Na agacoka akaiga atiriri itura rimenyereirwo ni mwathani arangeri no wira kana tiga itura rimenyereirwo ni mwathani arangeri no wira wa tuhu makoragwo makiruta. Agacoka akaiga atiriri ati ni tuhu mutheri mundu gukira kiroko tene. Oh, this is serious. Serious theology. Yes, just go on. Ni tuhu mutheri mundu gukira kiroko tene na gukoma macereirwo. Listen now. Ati ni tuhu mutheri mundu gukira kiroko tene na gukoma macereirwo nigetha ukarora kana wi njira-ini na gukoma macereirwo akiruta wira niguo one gia kuria God provides. No, what are you doing here? I'm going to sleep late. No, of course. Okay, kuni ukurarira muthuri. Ona ndu gutugia. Muno. Tondu igukoma ungijira ngwendaga ngiri unjira wina matatu me hau. Exactly. Tukayane unengera igana me otigo na me. I'm telling you. Yes. Ndiro kuona. No araiga atiriri mwandiki. Ati ni tuhu mutheri mundu gukira kiroko tene tatito. Otito riu hindi arehariria gukira. Gukoma macereirwo. Ndagakoma macereirwo no tito ni hindi aregarura nigetha igua aramu eka atia yarira tondu mugwanja agwo gukorwo stage. Yes. Na ndanatwira kana thitima ni irokire no riu ona ndangigitwira tondu acungire riu ukiri-ini riu wa toro ati ni tuhu mutheri mundu gukira kiroko tene na gukoma macereirwo riu to tondu na he muthenya ndakuhurire ukinjira wi bara na tuumite nawe wa 6:30 riu Biblia irakwira atiriri ni tuhu uguo wekaga uguo wokirite kiroko kiu gia tene na mathaa maya riu ningi tuguthie toro ucereirwo o ukiruta wira niguo wone gia kuria riu igacoke kaiga atiriri mwathani ri ahingagiria aria endete mabataro mao mari o toro. So you need to question yourself where you are in God's heart. Toge gwika atia ngandikale uguo njui reke ngwire ndukehuthie aca ndukehuthie ni kuri andu maumite bururi uyu witu wa Kenya magathie mabururi ma nja mokiraga tene kiroko gia tene magacoka magakoma macereirwo o magetha gia kuria kaba we orethera guku wanyita koguo nigetha ugaikara ukimenyaga Ngai ni akwenda nyanyarete tondu ndĩrethera o guku we orethera o guku acio marethera Australia na kuria kungi karaiku athire ri urona ta Ngai amaigite ha ugicompare na aria me guku. Yes. You know, you'd rather be in your own country waking up very early. Yes. Because even the natives will know that you and God are not very close. What about if you traveled out of the country? What about the natives of there? Yes. What are they talking and saying about you? Yes. Because you are waking up very early and sleeping late in the night. Yes. So that you might find food. Yes. If you don't wake up early, you will not get something to eat. And if you don't sleep, you sleep late. If you don't sleep late, you don't find something to eat. No, you sleep hungry. Yes. Ati tondu mwathani ahingagiria aria endete mabataro mao metoro takoma ucoka urutire mundu vaci iyo riu ni mwathani urahingia ti mundu tigo ndakiuga kuhuta ukue Ngai ndangireka uhute
Angĩkorwo Jona arĩaga kana Johana nĩ arĩaga ngigĩ werũ-inĩ na ũke wa njore rĩ. Ngai ndangĩreka ũgĩke atĩ. Thĩna waku nĩ atĩ nĩ kũriganĩrwo atĩrĩrĩ mboco nĩ ikoragwo na protein ta nyama. Ũrenda nyama. Nake Ngai akũhe mboco ũkarega mboco ũgokĩra tene. Nĩgetha ũrĩe nyama. Nĩgetha ũrĩe nyama. Nĩũkwete cia mboco. Ngai akũheire cia mboco. Na gĩkondo ũrabatara gĩkombe kĩgima. Na nĩkĩo ũraigua atĩrĩrĩ nĩ ahingagĩria arĩa endete mabataro mao marĩ o toro. Gĩkombe kĩa mboco nĩ arehire hau. No we tondũ ũrenda iguku rĩ. No nginya ũkĩre na mũgĩo. Na mũgĩo. No nginya ũkĩre tene. Na nĩ ũrakĩenda mũgĩo na iguku cikũrũkio nĩ kĩndũ kĩheu gĩa kuma kũrĩa Rwaraka. Ningĩ ũgokĩra ũgathoka thongithia ningĩ na mbere. Wagĩkoma ningĩ ũrĩ o mũcerere. Ũgĩetha. No mũndũ ũiganĩrire rĩ. Arĩire tũboco 15 nuthu. Na iganĩra. Ya mboco na gakima. Exactly. Yes. Na tũnyeni tũu twerwo nĩ ndagĩtarĩ. Akarega gakima, tũnyeni na tũboco. Ĩni. Bas. We wĩ mũgĩo na iguku na Rwaraka. No nginya ũkĩre tene. No ũkome ũcereirwo. Nĩgetha wabodi. Of course. Ndikũhũna no nĩ gũkena. That is it. Yes. No, God provides for everyone. It's only that you now. Tũtingĩiganĩra. Indo iria ũrenda rĩ. Ticio Ngai akũnengere. Akũnete. Akũnete ndagĩka ĩyo. Yes. Wakinya